Kore, yes. Nani mangi metagwo riri. Metagwo mukono tembo. Kura depend. Mbete mukono tembo. Joinie meraru. Gatumia no gatura. Gekuo. Kari sukari. Moi ai mariko. Ndio gashukari. Angezumo. Nani magwe kwaje mundu ukurwara tumalaria ri. Twendetwo muno twitagwo ni muraru niguo the best materuhaga makoma mario riu macokire mukirehe mangi metagwo ma tissue mangi njiguaga karigo kamwe kendigio 100 ona gatari karuge na nigethi wona roro uguo no uri ati kari na cukari kari aka plantain niguo getagwo ona ni ona gukamenya muno ona katiko ti marigo maya ri uria marindagwo uguo tamenya niguo very unfortunate uguo niguo andu mararindagwo kuria no turona maundu maya makiumiria ni a developing story andu magithikũrio tuburi-ini tuceke andu mioyo ya andu irikitie gukua gathiti rauga ru mundu witagwo Mackenzie uria ngethanire na ciro uyu wa cult uria urakirikana ta terrorism toni aikiuragite andu aingi muno no undu wa kugegania ni ati macibo mari muhari-ini wa mbere nio maheanaga marua na nigetha andu aya makorwo magithikwo ni ndireciria ni hakoragwo na mutaratara hindi iria mundu akua na akinya gukorwo agithikwo na maita maria maingi ni magitwaragwo mochari-ini no haha riu unfortunately matiagitwaragwo mochari-ini mathikagwo within 24 hours ona kana within 12 hours ona within hours makorwo magithikwo no cibo ni kuri cibo murerikana wa kuria Makongeni ena signature yake etikiritie mwiri ukorwo ugithikwo mwiri wa mutumia umwe uretwo Zilpha Adoyo na ni mutumia wa mundu ugwitwo Omondi Otieno gatheti rauga ati na rũthiomi rwa githungu mimi bwana Silas Omondi Otieno nathibitisha kwamba Bi Zilpha Adoyo Mwande ni mke wangu na kwamba mnamo usiku wa leo saa 7 usiku ameaga dunia katika kijiji cha Shakahola kuna shida ya matamuchi kijiji cha Shakahola na Makongeni sublocation. Kwa hiari yangu nimeamua kumzika leo tarehe 28 dated 1st 2022 hapa nyumbani bila na nwana ni date ire kokogo maundu maya mambirie tene ndio arauga aramuthikania etikirio ni heo ithini yako muthikari kwari January twi mwaka 2023 last year January nikio kurerwo kwaia gukorwo gugithunduka maundu tunarugurie haya hapa nyumbani bila kwenda mochari ndani ya masaa 24 hours wako mwaminifu Silas Otieno na signature cifu wekorwo ho na maundu magathie na mbere kwiyumiria ati thirikari tondu cifu arokira ha ni maundu mau ma Shakahola kuga pole ni andu aria matendea andu ao niguo na magacoka gukorwo mathikitwo kundu kuu no ngikira uguo ngeyuria ndita moi ngeyuria ciuria nyingi muno yes ni twageririe ni kugeretio gutindikanwo na maundu mau ma Shakahola andu aria mathikitwo recently magathikũrio tukona kwina andu 300 maregetie guthikũrio na ona ni kurugamirio mothe ni njiguire CS Kidiki akiuga umuthi gutikwenderea to mo challenge ihurire ngeyuria atiriri kwina bata wa guthikũria mĩrĩ ironeka ya miaka gathiĩte mbere ni atia mekite tigo guthikũria mĩrĩ yathikagwo kuu atia yathikagwo uguo itumirite njira iriku mundu uri unatuika no horo ucio ugwitwo Mackenzie eho na no nginya mamurie ciuria nigetha mere uria gwathia ni kinya ni kumoete nigetha mendere kuruta wira ucio mararuta ngona mbeca citu igitumirwo na njira itari njega iguthi guthikũria mĩrĩ itari na andu marametia ona aria enyewe mekitwo postmortem matire mona andu aothe kugu ngarigwo ngona njira ya matumirite ti njira njega magirire kwamba gutigana na mĩrĩ yo mamenye ikuũ ici ciekikaga gwathikagwo atia na mundu ungiheana uhoro ucio mwega Mackenzie ho na andu ake mauge tuthikite andu iganona na twathikaga na njira ino na ni gitumi kiriku kana ni ciega cio twa harvestaga tugathi kwendia na tomeho magire kuheana uhoro ucio no utinda makimathungukia tondu ni ati mauga ati matikuria nginya maruto ucio muratewa na magaikara thikũ inya matekuria mugapembereza andu acio makaruto ucio muratewa nigetha meke ati mahote kuria ndirona faida yao kuri ithuĩ na ndirona bata wa CS Kidiki gutinda agithikuria mĩrĩ yo utumagira mbia andu aria magire kumuhe horo we nao tutiga guthikuria magire kwamba gutiga guthikuria mĩrĩ maheo mikakati ria atumagerwo tondu ko cifu ni aheanaga marware
nĩo magĩrĩirwo gũbuata tondũ gũthikũria nĩ mbeca cia mũingĩ iratũmĩka na ithuĩ ona gũkũ tũrarĩra twĩna ng'aragu twagĩtũmĩra mbeca ingĩ kĩmĩrĩre hatirĩ kĩndũ gĩkwa gũtũteithia na kũngĩtuĩka ĩrĩa twĩnayo tũthikũrĩtie ndĩrĩ nene rĩ tuongerere ĩngĩ yake koguo magĩrĩire kũndirĩra andũ aya na magĩrĩire gũkorwo ona maga kũrĩa onao magĩrĩire gwĩkua nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkinye mũico. Nĩ tuge ciorĩra nĩ ciorĩra tondũ naho ndĩrageria tũ balance kĩhoto kĩrĩa ũretha mũndũ wao. Wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wangenia mũno nĩ gũthoma gĩthweri tondũ gĩthweri nĩ gĩticaga andũ gũthoma, koguo nĩ ũgĩthoma wega na ũhoro ũcio ũgagĩka wega. He handũ ndathiĩte ngetwo kanitha-inĩ handũ harĩa harathiĩ handũ ha gwĩtwo Kamakwa kũrĩa Nyĩrĩ, ndagĩthiĩ hau mũhunjia rĩ nĩ twakĩoine tondũ nĩkĩo akĩnjĩtĩte ngĩgĩkĩrwo ndũĩ wa mbere ndoka na makĩbangĩte maũndũ mothe niĩ ndagĩũka ndagĩikara thĩ oro harĩa gĩkawaida ngeterere tũkĩhunjĩrio nĩguo tũgĩcoka tũgĩthiĩ mahinda ma gũkĩheana indo tondũ he handũ gĩkarĩnji twagĩakaga hau nĩ Angirikani kũrĩa Kamakwa no ngĩikarĩte oro hau rĩ magĩtua mũtongoria nĩ agĩkinya rĩ ngĩkĩheo kabathi ka Bible ndĩgĩke atĩa ndĩgĩthome ka naihenya na nĩ Gĩkũyũ ndiĩ ndona tondũ wa mbere wareherwo na ihenya hatirĩ mahinda ona ma kũrora nĩ nakũ wa mbere rĩu wamba ũkerwo ibuku rĩa kũherethu ũkamba ũkarigwo rĩa kũherethu rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ ũkarĩetha kuma na thutha na rĩu ũrĩ harĩa mbere mũingĩ-inĩ nĩ gũthoma ũrathoma na nĩ makĩiguire ũgĩtwo mũtongoria